Thikũ 3 mbere ya mĩhang'o ya ithurano nini gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Naikuru ya ithũĩro, ndariri ciothe ironania maabithaa a komishoni ya IEBC nĩ meharĩirie gũtabania gĩthurano kĩa MCA wa wondi ya London. IEBC ĩkĩroka kũgomania ahũranĩri othe hamwe na arũgamĩrĩri a kura ciao nĩguo gũtigĩrĩra mĩtaratara yothe nĩ mĩgacĩrĩku mbere ya marekereirio gũthiĩ gũtiriha kambĩini. Sana sana tunataka amani, tunawahimiza pia mahitaji yale yanahitajika kwa their agents, chief agents, ili kufika hiyo tarehe 4 tutakuwa na smooth process, na ndio maana tumewaita leo kuwafundisha hata candidates wenyewe wajue vile watavyoalikwa kule polling stations wakati wanaenda kupiga kura. Gĩthurano gĩkĩ kĩrĩ na ũhĩtahĩtani mũnene gĩkĩgucĩrĩria ahũranĩri 20 na rĩrĩ kambĩini itirihĩtwo. Mwĩhoko wao ũmwe wao nĩ atĩ nĩarutĩte wĩra mũiganu wa kũiguithia aikia a kura 18,000 arĩa mandĩkithĩtio wondi-inĩ ĩno gũkamũcukĩra mĩtĩ yao kana kiumia gĩkĩ. Watu wanatoka London ward, kama uko hapa, kama uko na rafiki pale, mwambie tarehe 4 aenda achague mtu anaitwa Francis Njoroge. Oi, watu wa London oi. Kĩama kĩa UDA kĩonekete kwaga kuoya na itherũ ũhoro wa ndagĩka ya mũthia, hihi magĩtĩkia mahota gũkemathĩra ũhotani wao wa mbere kuma kĩombwo gũkũ makĩiguithia aikari a London makahũrĩra Anthony Nzuki kura. Sisi tunawategemea kama firstborns wa chama yetu ya UDA ambayo itatengeneza serikali ya 2022. Hamwe na gũkũ London, ithurano ici nini no iratabanio wodi-inĩ cia Hell's Gate o gũkũ Naikuru, Huruma kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, Kĩamoko kaunti-inĩ ya Kisii na Kitise Kithuku kaunti-inĩ ya Makueni. No gũgakorwo na ithurano cia kũihũria iturwa cia ũmbunge icigo-inĩ cia Kabuchai na Matungu, nakuo kaunti-inĩ ya Machakos gũgakorwo na gĩthurano gĩa kũihũria gĩturwa gĩa seneta. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.